Gikundi kia atumia arĩa megiritanagia na ndundu ya athuri agema nĩkĩyumĩrĩtie na gũkaĩra thirikari kũhĩtana na gikundi kĩrĩa kĩrekũĩrwo gũkorwo gĩgĩthomithania ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda. Ũmwe waguo arĩ kũhatũra atumia makiuga makoretwo magĩka ũguo mehithanĩtie na ngwatanĩro ĩrĩa yandĩkithĩtio na kwĩĩtania na athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩa MAM. Nĩ makanjĩrwo registration nĩ makanjĩrwo tondũ angĩkorwo registration yao nĩ ya kũnyarira na kwananga rĩ nĩ makanjĩrwo nĩgetha mwana witũ wa mũirĩtu mũtumia wothe wĩ bũrũri ũyũ ahote gũthiĩ na mbere. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia na kĩrĩa gĩthondekete cikaro cia gũtabania ũrĩa mekũrutũrũra arũmĩrĩri a gĩkundi gĩkĩ kĩa ũndũire maugĩte nĩ mekũnyitanĩra na ikundi ingĩ cia athuri a rũrĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ na gũthiũrũrũka kaunti-inĩ ithatũ iria ũndũire ũyũ ũratwarithio na mbere, nacio nĩ Kiambu, Murang'a na Laikipia. Athuri aitũ Council of Elders kĩama kĩa MA ĩkai ũguo tũramũria mũtũ protect na mũ protect atumia aitũ na twana twitũ nĩgetha ciĩko cituĩke nĩ ironeka na andũ acio nĩ megũkoerwo ikinya. Mateithĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa andũ ethĩ onao arĩa megiritanagia na gĩkundi kĩa gema morĩtie wathani wa matũra kũnyitanĩra nao nĩguo kũrutũrũra, kũmomora na kũhukia ũndũire ũyũ. Oho makĩũria magoti na borithi kũmanyita mbaru. Forum cia kwĩyaria ũtingĩtĩkĩra mahe forum cia kwĩyaria rĩrĩa marathi na mbere na kũhinyĩrĩrio na magĩkagwo ciĩko cia gĩthemba kĩu. Ũguo tũrenda kuga atĩrĩrĩ, tũrenda gũcall upon Chief Justice Martha Koome, nĩ mũtumia na nĩ ruo rũrĩa atumia mageragĩra, ndagetĩkĩre atumia a mũhĩrĩga wake mathi na mbere na kũhinyĩrĩrio nĩ ndũrĩka na inanĩri iria irathiĩ na mbere ikĩyugithagia nĩ irahunjia ũhoro wa culture. Kambeini ĩno yũkĩte o rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko ta ici kaunti-inĩ ya Murang'a, no makiuga ũndũire ũyũ ũkoretwo wĩhithanĩtie matũra-inĩ ngũrani. Rĩu makiuga ihinda nĩ rĩkinyu rĩa kũhukia ũndũire ũyũ na kũhĩmbĩria wĩtĩkio na ndini iria iratambũrĩka na kwaga kũingĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Matige o kũhunjia, matake action, mathiĩ makauge mũciĩ wa ng'ania nĩguo ũrekuona, andũ acio a mũciĩ na nĩo marekona, na matigatigĩrĩre hau meke kĩndũ twĩkaga advocacy, mathiĩ makaensure andũ aya nĩ matwarwo thĩiniĩ. Tũrenda thirikari ĩingĩrĩre, andũ aya nĩ manyitwo, watho nĩ ũrũmĩrĩrwo, na nĩkĩo tũroria judiciary na tũkoria mũndũ gwĩtwo Dr. Matiang'i aingĩrĩre, tondũ kwaria ma aya nĩ ekinaĩ o ta ekinaĩ arĩa angĩ mathiaga kũiya makĩanangaga. Tũtingĩtĩkĩra iria rĩrĩa mũtatũheire twĩtĩkĩra atĩ ciambie kũheo ciana citũ iria iroka. Ũguo nĩtũreganĩte na ũhoro wa FGM na nĩtũrenda kũheana mũkana kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũmĩra ũhoro wa culture kana mĩtugo itũ ũru, tondũ mĩtugo itũ ndĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa kũruithia ciana cia airĩtu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.